Thaburi ya 34 mũhari wa 9, nĩyo Psalms chapter number 34 verse 9, ĩratwĩra, "Ĩtigagĩrei Jehova, inyuĩ andũ ake atheru." Na nĩ ũĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova, the fear of the Lord, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩtigĩre mathani make, mũcemanio wa matu-inĩ Jesu nĩ akarũgama agathĩrĩrie ũgĩ wake. Atĩ ĩtigagĩrei Jehova, inyuĩ andũ ake atheru. Ona we thiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai, ona gũikaire ũrĩa gũikaire, thiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai, thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩgathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria koiga atĩrĩrĩ, thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Wetigĩra Mwathani, gũtirĩ kĩndũ wagaga. Nĩ tũrĩa tũinaga atĩ o kĩrĩa magaga we akamahe, inyuĩ ĩtuĩkai.